Mwaki oyo ũrĩa ũtuthukire mĩaraho ya wakeri utambire na ihenya kuona macani maya ni majiririe kuma kuma thĩ wamo na arutu wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ wa macani wa mene ngai makiremwo ni kũhoria. Ambaye ilikuwa imefanywa pruning, ilikuwa imekatwa na wafanyikazi walikuwa hapo wakisambaza wakisabisa ndani ili machani yaonekane. Wenzangu walisema hapana, tuite manager akuja aone hii moshi imetoka wapi. Ndipo tuliona sasa moto ikakuja, upepo ikakuja mingi ikaleta moto, tukaanza kuona moto ikiwaka mkubwa sana. Mwaki oyo ulea ulekuirwo kugwatio ni munyui wa thigara ulea ulekirie gitiro gya thigara handu hauma na mahuti momo. Ne ũcongereire ĩka makĩria ma 15 cia macani kũhĩa, na rĩu ene gĩthĩi kĩa macani magĩtara hathara kuona ihinda rĩũkĩte matirĩkorwo na macani maiganu ma gũthĩa. Nĩnasomesha watoto kutoka hapa kwa hii kazi. Sasa tumeona tumepata na shida kubwa. Ona gũtuĩka thima Mwaki akaunti ya Kiambu ni maingĩrĩire gũteithia, Mwaki ũyũ nĩ ũtambire nginya rĩrĩa kũhũthĩkire njĩra ngũrani cia kũgirĩrĩria gũtamba. Wazima moto kutoka Kiambu wakakuja kwa haraka, tukaanza kusaidiana kuzima moto. Gavana wa Kiambu rĩu nĩ arutĩte mawatho na mĩtaratara ya kuongerera ngari cia kũhoria mwaki kũrĩ o sub county nĩguo rĩrĩa mĩtino ya mwaki yaumĩra makahota kũhonokia na mĩtũkĩ na kũgirĩrĩria hathara. We will ensure that in Limuru I have made arrangements to have a service center in Limuru. We'll be having a service center in Githunguri such that those machines are serviced at where we are. And what we'll be telling our people is please be careful. Hado ine ha Inoro TV kuma Limuru County ya Kiambu, jetago Charles Gikuga wa Kariokim.